Kigina kia mirioni 36 kiria githii gia kahua gia KIRIKO kirigiriire kwamukira kuma kuri kamiti ya migunda NLC gukinyanirio thamio wa githii kiu niguo mugunda wa kiuyukio ni demu ya Karimeno nikio kihiriirie ngucanio ya uramati wa THOTHAITI ya BUCHANA THOTHAITI iria riu yahukanite maita meri. Hindi ya mucemanio wa kurunga ciĩgiĩ uramati wa kigina kiu mwaho wa arimi aria mataraina rumwe na urugamiriri wa THOTHAITI umururukite kuonania matukoya mao magikuo utumiri muru wa mbeca cia THOTHAITI iria maugite cia kungumia ni atongoria THOTHAITI na gutiga murimi ari haceke. Nimenda guthararia mucemanio uria tukwendaga gwika na gitumi kia mathararie ni gitumi mararugamia gitumi gitari ho tondu ni marenda kuonania uria githii gia KIRIKO kiarihirwo mbeca ni National Land Commission iria ciari cia compensation tondu githii kiu ni kiari kioywo ni ARIMI nigetha gikorwo ki mwena wa kuria gukuhandwo miti. Gutire undu wigi githii kiu members acio a githii gia KIRIKO matoi tondu haria twanjiriirie uhoro ucio gutire hindi matanetwo mucemanio na makerwo haria tukinyite. Kuringana na arimi aya gukoretwo na njama hithe ya kuhama marihi ma githii gia KIRIKO mubango uria mugite ukoretwo gikinyanirio ni urugamiriri wa THOTHAITI muoroto wari kumaguna na kuna murimi moko. Kuratuika riu andu aya marona na hau kabere makona uhoro wa mbeca uria ihana nio riu marenda gukinyirwo nigetha marutwo kahua-ini nigetha uhoro uyu wa mbeca mahote guciria wega. No riu ithuĩ tukiri andu arumiriri na turi andu mendete Ngai. Uguo ithuĩ tutingienda mbeca cia raia ire ona hanini. Ithuĩ ona tutiro nene turenda mbeca ici ikinyire o mukurima. Indi miario yao ni itianiirio na njira nene ni utongoria wa THOTHAITI uria ugite aria maranegena makoretwo magikuruhanio mubango-ini wa gutumira marihi ma githii gia KIRIKO na hatire na njama yothe ya kungumia kigina kia muingi. Ageretie kwaria maheni makaiga nicio twagurire bataraitha nacio makaiga ndi turamahonga ovu ici nie ndingiruta wira wa kuhongana. Maugite ati mubango wa kugura mugunda wa guthamiria githii gia KIRIKO wiho no ratafanio theri-ini arimi othe metikaniirie aria maranegena ni mubango uyu makihoyo kwa gucokia uthii wa THOTHAITI ino na thutha na kunyitanira na arimi aria angi gukinyaniria tabarira iria ibangitwo. Mbeca iria nie njui cingirihwo githii gia KIRIKO nigetha githamio ni 36 million na about 700,000. Icio nicio njui. No muhaka githii giakwo iria igatigara after githii giakwo nicio ikagayanwo ni members. Ovuo meterere twambe twake githii kieru kia githii digital modern. Ni ngucanio irikanite gucokia uthii wa nambere wa THOTHAITI ya BUCHANA na thutha arimi riu makihoya mbara ino kuninwo niguo mahote gutwarithia mihango yao na mbere. Kuma githii-ini kia Ndekei gicigo-ini kia umbunge gia Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu. Ritwa riakwa